nä tå rä gä te mugomo wa thukuru mugomo wa thukuru wa atä rä rä kwä na thukuru wä tagwo Litien Boys Litien rä nä gwathå kangirio indo må no icicio ikä hå rwo pati ya thukuru å cio ä kä hä a na rä u aciari rä ngirigano nä marä ire matumbä ma arutani na nä meoyaga mbica na magä twarithia mbathi magä kama ng'ombe na magä kama makä rä a matumbä ma arutani mbathi ya thukuru ä gä twarwo nä må rutwo na nä kå rä må rutwo wekire mä tugo mä å ru wakorire nguo ya mwarimå akä harå kia må twe gakuo kanyinyi na nä akåmithirio må no nginya nä aciari nä gau nä gatå rå kawaganu nä kä uona nä ngananie nä kä agä ire rä u kå hå rwo nä mwarimå å cio kä hå rwo ta må ingä rä u kä ambe gä komio iboko harä a tä rwo ici ti cia må gomo na rä u andirakå hå ra gä thukuru aca rä u endä rakå hå ra ta må ndå mwaganu gä komio iboko hau kä ambe kä hå rwo rä u Litieni rä nä maracoka thukuru assessment ya damage rä irakuhä rä ria ciringi milioni 70 kå ringana na å rä a thukuru ũroiga damage nä ya ciringi milioni 69 gũturuma 5 milioni 69 na ngiri 500 igũrũ icio nĩ 70 rĩu koguo nĩ ta ciringi milioni 70 damage ĩrĩa ĩratarĩrwo kũhĩtũkĩra assessment ya thukuru ũcio ũrĩ ciana ngiri 1 na ingĩ 1400 students. Yes. Na harĩ ciana icio rĩ ci ciothe nĩ iratuĩka nĩcio cikũgayana ngarama o ũrĩa ciagayanire ikĩhĩhia o ũrĩa thukuru agayanirwo kĩhĩa ngarama ĩno ya ciringi milioni o hakuhĩ 70 yagayanwo gatagatĩ wa ciana icio rĩ ĩratuĩka ciringi ngiri 49 na 699 koguo nĩ ta ciringi ngiri 49 na 700 koguo nĩ ta ciringi 50 nĩguo tũciĩte wegega koguo o mwana harĩ ciana icio ngiri 1,400 o mwana nĩguo acoke rĩ arĩndwo ciringi ngiri 100 o mwana tio mũciari tio mũciari nĩ o mwana ndakwĩra tio mũciari nĩ o mwana nĩkĩ nĩ tondũ no harĩ na likelihood ya mũciari wĩna ciana igĩrĩ thukuru ũcio form 1 na form 4 form 1 na form 4 kana mahatha merĩ maraingĩria form 1 me hamwe kana marĩ form 3 kana whichever level they are in harahĩtana kĩdogo mũthuri na well wa mbere nĩ gũ sympathize na thukuru ũcio nĩ tondũ nĩ gĩko regrettable gĩkwo nĩ arutwo very regrettable mbere ndaya nĩ kwaga handabu gwĩkũranĩire kũrĩ igũrũ mũno gatagatĩ-inĩ ka arutwo acio na no mũhaka ngarama ya ũthũkangia ũcio ĩrĩhĩke kũhĩtũkĩra means iria ciothe ngarama ĩyo ĩngĩrĩhĩka nĩgetha thukuru ũcio ũcoke mĩhang'o-inĩ yaguo ya gũthomithia. Let's assume irathi nĩ ngũ icio let's assume ndomu nĩ hĩu let's assume riko nĩ ithũkangie for the school to function normally no mũhaka indo icio ciambe icoke infrastructure no mũhaka yambe icoke however ona gũkĩrĩ ũguo rĩ ciana ngiri 1,400 rĩ in the spirit of fairness ciana ngiri 1,400 itiacinire ciothe kĩhoto kiugaga atĩrĩrĩ kũherithio ũrĩa mwĩhia ũguo nĩguo basic policy ya kĩhoto mwĩhia aherithio ihĩtia rĩringane na mehia ihĩtia rĩringane na irĩhi oneho ihĩtia rĩringane na marĩhi mũndũ ũragĩte kori rĩ ndakarĩhio ndegwa arĩhio kori karĩkũ mũndũ ũragire ngũkũ nĩ arĩhio ngũkũ arĩhio ngũkũ ndakarĩhio ndegwa no rĩu hau tũrendwo ona gũtuĩka tũtingiuga thukuru ũcio ndũbataire kũrĩhwo rĩ arutwo ngiri 1,400 matiathũkirio the as a matter of fact ithuĩ mĩaka-inĩ itũ ya thukuru itoĩ kana hĩndĩ gwacenjirie rĩ nĩ kwarĩ na gakirikio kanini ka arutwo arĩa ithuĩ twaciumaga atĩrĩrĩ
ona kũngĩgĩa waganu ũrĩkũ aya matingĩnyitanĩra na thukuru matirĩ hĩndĩ marĩkorwo waganu-inĩ ũcio mehona nĩ matongoragia YCS matongoragia CU kwanyu nĩ kwarĩ icio nĩ kwarĩ CU na nĩ kwarĩ CA nĩ atĩa Catholic Action Catholic Action arutwo a Catholic mathiaga mwena wao na Protestant othe magathiĩ CU CA Catholic Action na Christian Union aitumetagwo YCS nĩ Young Catholics Society ithuĩ tũtingĩetirwo ũguo tondũ nĩ gwakĩrĩ andũ amwe a Catholic makĩrĩ akũrũ wega cukuru itũ nĩ yarĩ ga problem nĩ yarĩ thaa nyingĩ mũno nĩ amũkagĩra andũ akũrũ kidogo kaingĩ ũngĩagomithirie thukuru ingĩ unine ta mĩaka ĩna gũke wĩyarie wega na uge nĩ ũribombete ũrĩ cukuru yacinĩte arutwo sorry to say na kanda icio ciacinanĩte rĩ nĩ ciaikaikarire no yarĩ thukuru ĩmwe yekaga wega mũno tene yarĩ thukuru ĩmwe yekaga wega mũno kũu gĩtarũ gitũ tũikarĩte rĩ tũkĩona kanda cioka form 3 no nĩ cianyuaga thigara mwathani tũtũrĩ tũmwe ũheage ũgitĩri tondũ ndĩraria ndeto cia mũndũ ũrĩo arĩ ũrĩ ithe wa mũndũ na nĩ aremenya ya gĩtundu rĩu rĩ mahinga-inĩ ciarĩ ya gĩtundu na ciarĩ njaganu rĩu thukuru witũ no mani kĩgeranio gĩoka ngai tũnyoi kandi yakwa ĩ namba ĩmwe ũyũ ũngĩ igĩrĩ mani ciĩrĩ ciĩ na ĩ njega no na mũndũ ũrĩa wa thukuru ĩno witũ wakĩmerera nĩ aronekera cini in the spirit of fairness kũimpose ngarama ya ciringi 50 o harĩ mũrutwo rĩ tũgũkaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ cliques cia arutwo arĩa moĩkaine they are too holy na nĩ no ũkore imũndũ ta 200 rĩ out of 1,400 rĩ cio ciarutire kawĩra kau cigĩthiĩ mwena ũrĩa ikĩhũra form 4 na mahiga igĩũka haha ikĩhũra rabu nocio ciathire kwa arutani nocio ciathire kũ na nocio ciatwarithagia mbathi na igakama andũ aya 200 koguo rĩ that is one in the spirit of fairness aciari othe matingĩigĩrĩrwo ngarama ya ciringi 50 tũtingĩhota kũgũkithia thukuru ũcio but we would want ministry ya gĩthomo ĩndĩ ĩgũtwĩkora maũndũ mangĩ ĩgathiaga beyond muonere wa thukuru na atĩrĩrĩ set that aside kũringana na ngarama ya mũtũrĩre harĩ ĩrĩ ndagĩka ĩno as we speak aciari ko matwarĩrĩria ngarama ya ciringi 50 igũrũ rĩ you'll condemn some children arĩa no marĩ very innocent harĩ gũtigana na gĩthomo kũrĩ mwana ũrĩa ũrauga nĩ atĩrĩrĩ kwĩ mwana ũtaparticipatire na kwao mũciĩ rĩ gũtirĩ mbeca no atigire thukuru rĩu no atigire thukuru let's take for instance Wairimũ rĩu wakwa nĩ thukuru kwa Wairimũ kũrĩa thomaga play group ndagĩka ĩno rĩ ingĩigua ciana nĩ yahũrire icicio na nĩ ciracinire riko na nĩ cirahũrire nginya mwarimũ na nĩgetha ciana icio icoke thĩinĩ wa thukuru nĩ irendwo ciringi 50 rĩ ingĩopti atige thukuru tondũ rĩ kario kanini gathiage rũru ranyita same case applies ciringi 50 ũgĩona yule ciani andũ aigana na 50 thaa ici atĩ mũndũ wa kawaida ũguo atĩ acokanĩrĩirie agacokanĩrĩria 50 agacokanĩrĩria atĩ irĩ haha atĩ rĩu nocio tu ngota gũkomba andũ anyu ũgũrũke angĩkorwo mwana ũcio nyina wao ndarĩ na ũhoti na mwana ũcio nĩ mwaganu o atĩ nĩ ũmwe wa arĩa mahũraga thukuru na gũcina na kũrĩa na kũruga kwa arimũ na gũtwarithia mbathi rĩ then
he probably doesn't deserve ona githomo kiwa yona gukorwo thukuru iyo no anyita doesn't kugu probably no twageona kumuiguira ucio tutinge muiguira no ti nyingi ucio no rutigane nake tu ni kimaramari but mwana kwao kwina mathina o maingi toria bururi yohana ito generally generally tikwega bururi uyu uri bururi uyu ni mundu ri raji ndariaga bururi uyu ni mundu raji ni skipaga hindi cio njuguno na ngai ni wa matha maingi ati ma aratuhe mbura January to January tukonagia makoniriria gukoragwo gutari materere haria tungihinyiriirio for that reason no tuende muno makiria kungihotekeka system ito ya githomo ya bururi uyu uri because this is not a new conversation it is a conversation that has been going on for a very long time so hiyo tugithoma no gwa kigoma ku reke ihera rithame ciande-ini cia muciari rigwe ciande-ini cia mwana cia murutwo na thukuru ucio ungikinya ati aciari acio matingiona ciringi 50 ri ucenjio ta rucio andu acio marengerwo ngarama mari ciringi 10,000 uthondekwo infrastructure iria citahutaini na toro ku thukuru iyo mundu ainukage mundu ni athie kwao ni etherwo tigiti and it is ndreciria ati ona maburi maria mathite na mbere ona niturigite kwari horo ucio haha maburi maria mathite na mbere ciana itikomaga thukuru guku kwa andu airu ni ku andu makomagia ciana thukuru kagwira njuguna taruke gegete handavu kigathi gutwarithia bathi ya thukuru na kuruga kwa mwalimu na what have you ri do you mean ndikibati go subjectivia ciana iria ingi cio kagwira njuguna aciari aria ngiothe ciringi 50. Let me tell you the worst scenario. Worst scenario igukorwo iri nie nawe nie ne da participate ona nie ndari ndereba wa bathi iyo na nie ndamundirie ndetio 50 we nawe wetio 50 ati gutire kahera kari iguru wa nie mwaganu twaherithia aciari aitu othe o undu umwe nie ne njagiriire yes ni tukirihe ona kono 20,000 no nake uria mucini ri akuriha ogitha tucoke tutindage nake okirathi ati tutindage nake o hau na nginya athirikagie akinjiraga ona kabo nawe ungeire ona kabo ungiakirire matumbi urarihire 30 na ndirarihire 30 ndwarire matumbi ma mwalimu ona nduria kwa mwalimu guikarite ona twalire bathi ona ndwaiguire murio wa gutwarithia kibathi urarutire ki 30 enani 30 riu tutire kirathi kimwe nie ndacinite kuria nona indo icio njeru murarehire ni ithe muti ona mwakionire ngicina muragibatara kwiro mwakionire mwakiriho mafiu njuguna tungikoti turikaraga kirathi nawe riu tugakenaga kuguo we nie ndiri undu ungi ndekirwo maundu mamwe ma kubatara gukorwo mari police case how do haraingira atiriri collective punishment is a collective injustice yes if you na system citu cia githomo ri ndireciria na tugiakaga infrastructure cia mathukuru ri reke tuthondeke infrastructure cia irathi na iharo angikona iri na bata na laboratory na tumaundu tu tungi tuothe o tiga wa gukoma taru ngeni na twagirire kunina na system ino ya CBC next year gutikoyo boda hindi no ukuigua ati muturi wa mwiro ni guka thukuru gwitu ri ari MC ri twingeni ari na tukimuinira muno mithiri gukuri ikukuinira tondu twa muthungu thiine twamira muturi ndoke mithiri go ego kaniki aboti atikaruka uhalia gate nitule surprise muturire mwe kawi hakite ukewi hakite uri hakite uri genia wewe ndiye mwaji ngiona tugenia muturire guciani ndi mwaka wa 2012 they about wiki ngima mutiathomire tukihariria gukamukira mugeni hindi no aroka ri aroka nigetha tucenjie ngenia yume day ethie boarding manyita only for it to be destroyed by these boys no manyita na rikoro infrastructure twamiethaga nigetha tucenjie thukuru ucio tuingehirathi laboratory muingehirathi mundu agathoma gathi kwa nyina one na laboratory na riri na karumu ga science and technology mukorwo na karumu kena science and technology kuga ati twamithie AI muikagire research ku na mugathundura kaundu na mugagatwara field
Mũrekara mbeo ya milioni 10 ya gwakĩra ciana kĩrathi kĩa boarding coke icine ĩgokaitĩrĩrwo rũĩ na nĩguo aciari meimire. It is true. Ũreciria aciari nĩ marakoma. The time is now. CBC ĩno ĩkĩingĩra secondary Ithi andũ acio maũndũ akĩinũkaga kwao ĩnine boarding cukuru ciothe kuma national tondũ ona ndigwĩcia nĩ gũgĩkorwo na national gũtirĩ every school ĩkorwo ĩrĩ day kũngĩtuĩka day reke mũciari ĩbangage ũrĩa mwana akũinũka mũciĩ oneho tũcinire rĩu ningĩ Sheshe ni hakuhĩ nawe.